Nitanya Magoha augite no nginyagia rikinyanire gukinyeria muthi wa gatano kiumia giki kuria wete mweke ucio na kurutira mukana arutani aria makoretwo makihundura ciana micini iria iraingira kirathi gia form 1. Magoha akiuga arutani aya matire na kanya ka utungata ministry-ini ya githomo. It is now time that we may actually ask them to go back to Teacher Service Commission to reassign them other duties away from teaching. Uge wake ni unyititwo mbaru ni mutafariri wa mihango ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kia Rift Valley George Natembeya. Nataka sasa request State Department for Special Programs wakuwe na special program ya kusaidia slums, ili watoto na wasaidia ndio wanakuja shule, lakini akienda shule nyumbani atakula nini? Ama akikuja shule akipata chakula huko atarudi nyumbani atakuwako ako sawa sawa. Ihinda-inĩ o rĩu Magoha nĩ okĩrĩire rũhonge rwa ũcirithania nĩ kĩrerauga rũkoretwo rũkĩruta matua ma kũhotomia mĩbango ya ministry ĩno. Riu ni athingatite mucirithania munene David Maraga kuingirira na kurora keri mamwe wa matua maria acirithania makoretwo makiruta. I want to appeal to my very good friend Honorable Chief Justice David Maraga that he should perhaps kindly, I am not qualified to advise him, but I am pleading with him that he should kindly ask his judicial officers to visit the schools before they give judicial orders, which definitely endanger the lives of our children. Higo ya mugururio wa umuthi arutwo 35 ni matwaritwo thukuru-inĩ citiganĩte kaunti ya Nakuru, amwe wao magicokeria ngatho ministry ya githomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.